Wakwa. Jesu nĩwe hinya wakwa, nĩwe mwĩhoko wakwa, nĩwe mwĩgitio wakwa, nĩwe ũteithio wakwa, nĩwe mwĩgitio wakwa, nĩwe ũteithio wakwa. Jesu nĩwe hinya wakwa, nĩwe mwĩhoko wakwa. Eh, Jesu nĩwe hinya wakwa, nĩwe mwĩhoko wakwa. Ona ingĩhukura ũkuru nduma ya gĩkuũ, niĩ ndingĩtigĩra, ndĩ hamwe nake. Niĩ ndingĩtigĩra, ndĩ hamwe nake. Ah, etagwo Paul Njoroge na andũ aingĩ nĩ mamũĩ na rwĩmbo rũu na rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Mĩrigo Thĩ na ingĩ nyingĩ nyingĩ nyingĩ. Atũinĩire nyĩmbo cia kĩrathimo na nĩwe wĩ gũkũ thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV nĩgetha tũkorwo tũgĩkengakenga nake thĩinĩ wa gũkengakenga Throwback and Testimony Thursday rĩu gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, ndungata ya Ngai. Yes, Bwana Makombe. Nĩwagĩthĩka. Rĩu tũragĩthania ici. Tũragĩthania ici. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Karibu sana. Thank you mũno. Niĩ nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũkuona Amen. thutha wa mĩaka mĩthiangu we. Tũtiĩrĩgaine, anga mĩhang'o nĩ yaingĩhire mũno. Mĩhang'o nĩ mĩingĩ. Ona mũndũ aima ta ũrĩa ndainĩte mũno, aima meri ya mĩhang'o. Meri ya Rĩu mĩhang'o. tũingagĩra meri ya mĩhang'o ya Roho Mũtheru, no nĩ Ngai, tondũ ona andũ kũranwo rĩ, gũcoka ningĩ gũcoka gũkonana rĩ, ithe ti Ngai? Nĩ Ngai. To mũhaka ingĩ. No ithuĩ tũrĩ o ngumo na ũgoci. Amen. Nĩgetha ngũrie ciũria iria ndĩ nacio harĩrĩirie na ciũria nyingĩ ndĩrorio nĩ mwĩroreri rĩ, tamba ũrore kamera yaku ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Haya, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa rũrĩrĩ, nĩ ndakũgeithia o harĩa hothe ũrĩ, arĩa hihi me diaspora, arĩa maratuona, Ngai witũ arokũrathima. Niĩ njĩtagwo Paul Njoroge, ndĩ mũhunjia na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Nĩ ngenagĩra Kristo wa Ngai nĩ kũhonoka na nĩ tũkenete ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩna Makũmbĩ Pilot, host wakwa. Ngai witũ akũrathime. Ikara hau nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Good. Kĩũria kĩa mbere, Paul Njoroge tũngiuga no? Ah, niĩ Paul Njoroge rĩ, ah, twambe tuge makĩria tũgĩtua kwaria ũhoro wa foundation yakwa rĩ, foundation yakwa nĩ ũini. Koguo Paul Njoroge nĩ more musician. No rĩu nĩ tondũ o ũrĩa mũndũ athiaga agĩkũraga rĩ, nĩ ndagĩthire ngĩgĩka atĩ kũhunjia, no kĩhunjagia. Niĩ njiarĩirwo itũra rĩa Ndenderũ. Ndenderũ. Ndenderũ nĩkuo njiarĩirwo. Ona haha? Ah, ona haha Ndenderũ. Na maitũ etagwo Margaret Wambui, baba nĩ akĩhurũkĩte, etagwo Ibrahim Gĩtaũ. Tũciarĩtwo tũrĩ atandatũ, kairĩtu no kamwe, no ĩngĩ yothe nĩ mĩrũthi. Niĩ nĩ niĩ mũkũrũ gwitũ, na koguo ngakĩrererwo Ndenderũ, ngakĩgimarĩra Ndenderũ na ngagĩthomera Ndenderũ Primary School. Ndenderũ Primary School nĩkuo ndagĩthomagĩra, no nĩ ndacokire rĩu ngiuma Ndenderũ Primary School. Nĩ niĩ ũcio ngĩgĩthiĩ thukuru ĩtagwo Kabete Vetlab kũrĩa Ũthĩrũ, na ndagĩthiĩ Ũthĩrũ ngĩrĩkĩria standard 8 kũu. Ngiuma kũu ngĩthiĩ secondary yetagwo na East Lando, niĩ ndĩ mũ East Lando, yetagwo Nairobi Secondary School. Oh, nĩ ndamĩona. Nairobi. Harĩa Jericho. Hau Jericho hau. No rĩu yatuĩkire girls. Rĩu ĩkoragwo ĩ girls. Hĩndĩ ĩyo yarĩ mixed. Na kũu nĩkuo ndakĩrĩkĩirie form 4. Rĩu koguo ũcio nĩwe Paul Njoroge. Na ndĩrenda kũigua karũgano gaku ga kuma kũrĩkia form 4 na harĩa woka kũinĩra rwĩmbo rwa mbere. Rĩu ngwĩciria hau no tũcokire thutha, tondũ rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndainĩte 1987. 1987? 87. Ah, kũrĩ andũ maramakaga nĩ tondũ wa mũgeni ndĩra nake gũkũ ira wainĩte. Ũrarĩ na tũmĩaka ta tũu tũingĩ aingĩ ũguo kuma rĩrĩa ainire. Ehe. Rĩu 1987 nĩ andũ mambĩrĩirie gũtara mĩaka, koguo rwĩmbo rũu nĩ rũkũrũ kũrĩ andũ amwe, nginya amwe ao me gũkũ. Nĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ. No kiuga 1987 rĩ, nĩ kuga ndainĩte ndĩ ndika nĩ gũkĩgwĩta ndĩ ndĩ kĩhĩĩ, yani ndĩ o kĩhĩĩ kĩnini rĩ. No ũkahota gũtunga. Nĩ ndatungĩte rwĩmbo. Ĩĩ. Rĩu nĩho ngwendaga kwambĩrĩria. Rwetagwo atĩa rũu? Rĩu ndatungĩte rwĩmbo rwetagwo "Rũgamai na Hinya, Jesu Ah, nĩaroka". Nĩndarona. "Jesu nĩaroka" nĩruo ndatungĩte. Aha. Hĩndĩ ĩyo ndainaga ndĩ thukuru Ĩĩ. primary, ndĩrĩ o primary. Nĩguo. No rĩu tũgĩũka ũini wa kũrekondi rĩ, ũini wa kũrekondi ndarekondire ndĩ form 2. Form 2. Form 2 nĩguo ndarekondire rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndĩrĩ o thukuru. Rwĩtagwo atĩa rũu? Rĩu Rwarekondire rĩu rũu? Rĩu ndainaga na kũina na ngita ndethondekeire "Rũgamai na Hinya". Kĩmũkĩbe ndoete ngathondeka ngita. Ĩĩ. Rĩu nĩruo ndainaga ũguo ndungĩte ũguo na tondũ ndingĩakĩonire ngita, no mũthee wakwa nĩ arĩ na ngita no ndĩahutagio, tondũ ĩyo ngĩahutirie nĩ mbara. Nĩguo. Rĩu koguo rwĩmbo rũu rwa "Rũgama na Hinya" rĩ, nĩruo ndacokire ngĩthiĩ studio, ngĩina na rũngĩ rwetagwo "Twetereire Mũgambo wa Coro na Waraika, nake Jesu acoke oke acirithie ndũrĩrĩ" na rĩu so na ndarekondire ũndũ wa kĩrathimo mũno tondũ nĩ mwarimũ wanyonire akĩrealize mũndũ ũyũ, tondũ nĩ hũraga nginya keyboard, akĩrealize mũndũ ũyũ ena kĩheo. Mwarimũ wakwa etagwo Mr Kenyajui, nĩwe twetaga Mwakin Production, no nĩ akĩhurũkire. Akĩnjoya ndĩ thukuru, akĩndwara studio, ngĩrekondi nyĩmbo icio, kaseti ya mbere. Hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ hĩndĩ ya kaseti. Ũguo nĩguo ũini wakwa wambĩrĩirie. Hĩndĩ ĩyo tũraria mwaka ũrĩkũ? Tũraria ũhoro wa mwaka wa 1991. 1991? Ĩĩ, 91. Ũkĩrekondi kaseti ya mbere 91? 91, hĩndĩ ĩyo tiguo twathiaga Joy Bringers Sing and Shine. Ah, ĩĩ. Na mũini ũyũ tũgũthakĩte rwĩmbo rwake tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno etagwo Alexander Jode. Tiwe wakĩhũraga bass guitar kũu? Nĩwe wahũraga bass guitar kũrĩa, by the way. Nake nĩ agĩtuĩkire mũtungatĩri. Nĩguo. Ĩĩ. Ha, nĩ 91 91. nĩ waruta kaseti ya mbere. Ĩna nyĩmbo cigana? Kaseti ĩyo yakorwo na nyĩmbo 12. 12. Wenda gũgĩkĩria rĩ, ithathatũ mwena ũyũ na ithathatũ mwena ũyũ. Side A na side B. Ĩĩ. Na harĩ nyĩmbo icio nĩ harĩ rwĩmbo rũngĩ rwamenyekire thĩinĩ wa kaseti ĩyo mũno? Ĩĩ, kaseti ĩyo nĩ harĩ rũu rwa "Rũgamai na Hinya", nĩ rwamenyekire, na "Twetereire Mũgambo" onaruo no rwamenyekire. No nĩ tondũ wa nĩ kĩambĩrĩria, mũndũ hĩndĩ ciothe mũndũ akĩambĩrĩria ũndũ rĩ, kĩambĩrĩria no gĩage gũkorwo gĩ kĩega mũno, tondũ no igua ndĩrĩ o thukuru no ndĩrathoma, but nĩ rwaheire foundation ya kwambĩrĩria. Na koguo thutha weo rĩ, koguo tondũ wa nyambe njokie kĩũria gĩaku, nyĩmbo icio igĩrĩ nĩcio ciamenyekire mũno, na rũngĩ no harĩ rũngĩ rwetagwo "Ngoma Ũnjũragia Kĩ", tondũ ũkĩrĩ o hĩndĩ ndakĩrĩ na nĩ tũndũ twathumbũrangaga, twoigaga, "Wũi ngoma ũnjũragia kĩ, tondũ nginyagia ũmũthĩ ũyũ no nũmagĩrĩra, ũtuĩte itua no koiga no nginya ũnginyĩre, sori mũno niĩ nĩ ndikũĩ tondũ wĩ mũcerere." Aha. Ĩĩ. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Paul Njoroge. Ĩĩ. Tũmaririkanie John Bogwa mwena ũrĩa ũngĩ, ndiũĩ kana Facebook page ya Paul Njoroge ĩ live, ĩtagwo atĩa Facebook live? Nĩ tondũ he andũ ndĩrenda haha makinyĩrio ndũmĩrĩri, andũ maratwetha live. Paul Ĩtagwo Njoroge Official. Paul Njoroge Official. Ĩĩ. Andũ metagwo Team Makobi Pilot, no mwandĩkĩre mũndũ gwĩtwo Esther Macharia, mwĩre athiĩ Paul Njoroge Official nĩgetha atũrũmĩrĩre kũhĩtũkĩra Facebook live. Rĩu ndĩrenda tũikĩrie na tũgũikĩria na rwĩmbo rwĩtagwo "Mĩrigo Thĩ". Ũkomba ũtũhutĩrie hanini na ngita. Okay. Mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ wĩtagwo Ibra atwĩkĩrĩre rĩu rwĩmbo rũrĩa rwĩ CD-inĩ, koguo tũhutĩrie o hanini na ngita. Okay. Ĩĩ. Rĩu ndĩraigua akũgoca kuma ndaiga mĩrigo thĩ, rĩu ndĩraigua akũgoca kuma ndaiga mĩrigo thĩ, thayũ mũingĩ, riri mũingĩ, kuma ndaiga mĩrigo. mwanya nĩ twacokereria rũu rwĩtagwo mĩrigo thĩ rũinĩtwo nĩ Paul Njoroge na nĩwe twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio na ngona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno mũranyandĩkĩra. Grace Gĩtonga akanjĩra keithiria Paul Njoroge nĩ anyendeirie cassette 1999 we mwenyewe mwena wa Jogoo Road hĩndĩ ndaikaraga Botera na kaseti ĩyo ndĩonayo nginya ũmũthĩ. Nĩ gũthomera. Grace Gitonga. Na anjĩra atĩrĩrĩ, no mwĩre anyinĩre rĩrĩa Jesu agoka kũiyĩra arĩa atheru. Rwĩmbo rũu nĩ tũkũmainĩra, no reke nyambe thome ndũmĩrĩri cigana ũna. Hena mũndũ ũretwo, aha, reke ngũthomere ndũmĩrĩri cigana ũna. Jakai David akaiga Njoroge nĩ arandathima mũno na atũirĩte andathimĩte. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Pastor Edith Gakera akaiga nĩ akenio mũno nĩwe. Hena mũndũ ũretwo Lydia Munio, thayũ mũingĩ, riri mũingĩ, kuma ndaiga mĩrigo thĩ no rwĩmbo araina. Aya, Agnes Ihiga akaiga e mĩtambo-inĩ na nĩ arakena, nĩ arakena nĩ ũndũ wa mũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nyĩmbo ciake nĩ cindathimaga mũno, ũcio nĩ Magi Mũriũki. Lydia Munio akaiga nyĩmbo ciake nĩ njega mũno ciothe. Aya, asante sana. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno na he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, na nĩwe ndĩretha rĩtwa rĩake ndirarĩona, ũtũinĩre meri ya mĩhang'o, na no nyende tũhutĩrie o hanini meri ya mĩhang'o nĩgetha ũcoke ũhutĩrie mũndũ ũgwĩtwo Grace, rwĩmbo rwa Grace Gĩtonga, rwĩmbo rũu aiga rĩrĩa Jesu agoka. Okay. Ndatonya meri ya mĩhang'o thiĩ, kĩcarĩ kĩno cia gũthira thiĩ. Thĩinĩ wa meri ĩyo nĩ kwarĩ ndũnyũ nene iria rĩthagirio ikeno na raha cia thĩ. Thĩinĩ wa meri ĩyo nĩ kwarĩ ndũnyũ nene iria rĩthagirio ikeno na raha cia thĩ. Rĩu nĩ nyumĩte meri ya mĩhang'o, ngarigithĩrio ũthamaki ngatuĩka wakuo, ningĩ nĩmenyete mũico wa meri ĩyo, itũũra rĩrĩa rĩthiaga nĩ Jehanamu. Andũ magakena mũno na magacokia ngatho. Amen. Nyĩmbo ciaku nĩ njega mũno na tiga nĩ harĩa ũracihithĩte kwa ihinda, no rĩu kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV nĩ tũgũciriũkia na twambĩrie gũthakĩra andũ mũno. Nĩ tũcoke harĩa thutha hanini. Yes. Kaseti ya mbere watwĩra ũrutire 91. Ĩ ya mbere. 1991. Recording. Recording ya mbere, nyĩmbo 12. Ĩ. Hihi ya kerĩ ũkũruta mwaka ũrĩkũ? Aha, rĩu nda record 1991. Nona ndĩrĩ o thukuru. Ngĩona nyambe ndĩkie thukuru, no Nĩguo. thutha wa kũrekondi rĩ, no nda rĩu gatagatĩ-inĩ ga rĩu ndĩ form 2 na kũrĩkia form 4 rĩ, na nyambe njuge atĩ kenjoke thutha na hanini njĩtĩkĩria nĩ ngũcoka Ĩĩ, hau. nĩ sawa. Ndĩ ti no ndainaga nyĩmbo ici cia tradition, ũcinagwo ũgacikagarũrwo ũkaina gĩkanitha, no ikinya rĩrĩa Jesu nĩ ngwendete, ndarĩ mũini nyĩmbo icio mũno mũno mũno, na nĩ ndagĩire na kanya ga gũthiĩ Netherlands. Netherlands? Ndĩ standard 8 Hey, na ehe. ngĩthiĩ ngĩgoca Ngai, ngĩcoka ngĩcoka ndoka rĩ, rĩu nĩguo ndakĩrĩkia 8 form, rĩu nĩ ndarekondi kaseti ya mbere, ndarĩkia form 4. Kimani Thomas andũmanĩra, nĩũĩ Kimani Thomas? Kimani Thomas. Arĩ producer na akĩnjĩra no tũkĩrekondi rwĩmbo, na twakĩrekondi rwĩmbo rwetagwo kwĩ nyamũ. Kwĩ nyamũ. Kwĩ nyamũ. Ĩĩ, rwetagwo kwĩ nyamũ. Ikona mariu nĩnginyĩte, mũhoi Ngai ndĩehũge, gĩtũmi kwĩ nyamũ thĩinĩ wa thĩ ĩtagwo ndamathia enjani. Kwĩ nyamũ bũri thĩinĩ wa rĩu rwathiaga ũguo kwĩ nyamũ. Na noho harĩ rwĩmbo rũngĩ rwetagwo wahĩtia rithathi ndũhĩtia taĩri. Tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ũici mũingĩ mũno. Ona andũ ethĩ nĩ moragirwo, nĩ mahũrirwo rithathi mũno nĩ kũiya, macinirwo na taĩri nĩ kũiya. Arabu hĩndĩ ĩyo mũkingo ndũĩ no wagĩcikĩte mũno. I mean HIV, AIDS nĩ yacikĩte mũno. Rĩu nĩ ndageragia gũtara young people maga gũka kwĩ Mwathani, maga kwĩrira. Wahĩtia rithathi, wĩhĩtia taĩri. Wahĩtia taĩri, ndwĩhĩtia mũkingo. Nĩ kaba wĩrirĩre Jesu akũhonokie, tondũ kũu noguo kwĩna rĩũrĩro. Koguo rĩu icio nĩ imwe cia nyĩmbo iria ndakĩinĩte thĩinĩ wa kaseti ĩyo. Na no harĩ na rwĩmbo rũngĩ nĩgetha rĩu ngĩrĩkie na kaseti ĩyo. Rĩu ndikani gũkĩratha ndarathaga, rwoigaga kwĩ mbugĩrĩrio thĩinĩ wa thĩ. Na rĩu ũhoro ũcio na ndĩrona ndĩraroraga ngona tarĩ hĩndĩ ũrakĩhinga. Kwĩ mbugĩrĩrio thĩinĩ wa thĩ, ũiye makaya nĩ maingĩ ma tarora wone mĩnyamaro, maithori na kĩeha nĩ kĩingĩ ma thĩno ndĩrĩ na thayũ, ũiĩ no harĩ Mwathi Jesu. Thĩno ndĩrĩ na thayũ, ũiĩ no harĩ Mwathi Jesu. Rĩu kaseti ĩyo yarĩ na nyĩmbo ihana ũguo. 1991 ĩyo, 94 ndarĩkia high school. Koguo nĩguo ndainire rwĩmbo. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ rũgwĩtwo Mĩrigo Thĩ warũinĩra mwaka ũrĩkũ? Rĩu ĩyo mwaigua nĩ volume 2. Rĩu volume 3 nĩyo yarĩ Mĩrigo Thĩ. Rĩu Mĩrigo Thĩ, na nĩkĩo ingĩũmĩrĩria ona aini, aini arĩa mareyaka ihinda rĩrĩ, na aini arĩa mangĩenda gũkinya ũrĩa ngoro ciao ciguaga ciĩrirĩirie, ndũkanakue ngoro. Tondũ no igua nĩ nyinĩte ya mbere, na nĩ nyinĩte ya kerĩ, ya gatatũ Mĩrigo Thĩ rĩu nĩyo yoka yahingũka. Ĩyo rĩu nĩyo yokire ĩkĩhe rĩtwa. Na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ thukuru rĩu? Rĩu nĩ nyumĩte thukuru. Rĩu ĩno rĩu tũraria ũhoro wa 1995. 95. Tondũ rĩu ndaruta Mĩrigo Thĩ 1995, twĩna mũthuri wĩho wĩtagwo Albert Gacerũ. Nĩwe warĩ Gacerũ wa producer maitũ. Wa Maitũ Production. Nĩwe warĩ producer wakwa. Twakĩruta no nĩ yathumbũrĩte ũhoro ũrĩa, na Ngai nĩ andutaga maũndũ maingĩ maingĩ mũno. Nyĩmbo icio itarĩ recorded rĩ, itegũkĩgweta producers acio rĩ, nĩ ndathiĩte gwĩ producer ta atatũ. Atatũ. Ĩĩ. Ngĩthiĩ kwĩ wa mbere akĩnjĩra, "Thiĩ ũtunge nyĩmbo ingĩ." Nyĩmbo icio nĩ njũru mũno mũno mũno, atĩ arakompea rĩu na ĩrĩa ndĩrainĩte gwa Kĩmani Thomas, yetagwo Kwĩ Nyamũ. Akoiga, "Aca, tunga nyĩmbo ihana Kwĩ Nyamũ." Arenda njikare o anointing-inĩ ĩyo ya Kwĩ Nyamũ. Ngĩthiĩ kũrĩ ũngĩ akĩnjĩra, "Ici rĩ nĩcio ti njũru ĩ, no thiĩ ũgoka next year." Hĩndĩ ĩyo inirĩ ndũĩ mbeca ndĩretha, tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ watungaga nyĩmbo na ũgatwarĩra producer na akagũra, angĩkorwo no ũririkane. Nĩguo. Hĩndĩ ya ma producer. Rĩu inirĩ rĩu ndĩrarigwo nyĩmbo ici ngũcitwara kũ, na hĩndĩ ĩyo already nĩ invited London gũthiĩ gũthoma. No na mbia ndirĩ ndĩraigania nginya cia pocket money na kĩ. Koguo thutha-inĩ wa gũthiũrũrũka wa maitũ, ndathiĩ he wa maitũ akĩnjĩra, "Ke tũine nyĩmbo ici." Na nĩ hete Albert Gacero gĩtĩo mũno. Ngai amũrathime harĩa arĩ. Amen. Koguo twarekondi Mĩrigo Thĩ rĩ, niĩ ndaingĩra ndege ndathiĩ, ndathiĩ UK gũikaranga ta ciumia 2 3 rĩ, nĩ thimũ ndahũragĩrwo niĩ rwĩmbo rũu rũkĩhiti. Niĩ ndiarĩ gũkũ. Ĩĩ, rwĩmbo Mĩrigo Thĩ ĩcoka, rwĩmbo rwaku rũhana rũtariĩ. Rũu nĩruo rwahitire mũno makĩria na rũgĩkĩmenyeka. Rwahitire wĩ UK? Ndĩ UK. Weragwo na thimũ rwĩmbo rwaku gũkũ nĩruo rũraiga? Ĩĩ. Na hihi nĩ ũgwĩciria anga nĩguo kĩamba gũcoka Kenya? Aca, ndingĩambire gũcoka Kenya hĩndĩ ĩyo. Tondũ wathiĩte mathomo. Tondũ ndagĩthiĩte gũthoma thoma. Na no gũkĩrĩ maũndũ marĩa magĩthiangire na mbere. No here and there. Na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũu rwaikarire rwĩ hiti ihinda rĩigana atĩa? Ai, nĩ rwaikarire mĩaka, nĩ rwaikarire mĩaka mĩingĩ, tondũ from 1995 rĩ, even to two, ona 2000 rĩ, rwĩmbo rũu no rwarĩ na megutha. Ĩĩ, ona kũrĩ andũ manjĩraga ona ũmũthĩ rwĩmbo rũu rũngĩkĩrwo nĩ maiguaga he kĩndũ. So Reke tuge atĩrĩrĩ, rwĩmbo rĩ, ona rũngĩcoka thĩ, ĩ rũtuĩke rĩu rũtirĩ igũrũ ũrĩa rwarĩ, rwĩmbo rwarĩ na maguta ma Ngai, na rwĩmbo tondũ nĩ harĩ ũhoro wa kũina nĩgetha ũtonge kana ũthũkũme. Motive, Ngai nĩ aroraga gĩtũmi ũraina nĩkĩ, nĩgetha ngĩe rĩtwa na ndonge, kana ndĩraina nĩgetha ngocithie Ngai. Tondũ nĩ ngũririkana tũkĩina nyĩmbo icio rĩ, bwana Makũmbĩ rĩ, nĩ twathiaga twa kaseti yarĩkia kũinwo studio. I remember twathiaga nginya Karura Forest, tukoya master ya nĩ ndwamenya master ya gwĩkĩra tũtũ tũ kũduplicate, tũgathiĩ tũgaikara kũu mweri kana wiki cigana ũna, tũmĩhoyagĩra, tũmĩtigithũkanagia na maũndũ maingĩ. Nyamũ ĩyo ĩkĩthiĩ rĩera-inĩ, oh, maguta marĩa yakoragwo namo rĩ, Nĩ ma. yakoragwo na maguta maingĩ mũno. Koguo rĩ, gĩtũmi tũtiarĩ na gĩtũmi atĩ ona tũtioĩ atĩ mũndũ no endie atĩ atonge. Ithuĩ yarĩ gũtungata na kũgeria gũkinyĩra ngoro nyingĩ nĩgetha ciũke ũthamaki-inĩ. Oh my, I want to go back there. Mbona Makũmbĩ, I want to be there. Amen. Tondũ nĩ kwarĩ na hinya mũingĩ, na nĩ twainaga na hinya mũingĩ, na no Ngai nĩ egũtũteithia. Amen. Nĩ tũgũcoka hau. Nĩ ndĩrenda tũikĩrie na rwĩmbo rwĩtagwo Kĩndũ Kĩega. Nĩ Kĩndũ Kĩega kana nĩ Jesu Nĩwe Hinya Wakwa? Ngũiguĩte ta maroiga ta hegwĩtĩtie rĩrĩ, Rĩrĩa Jesu Agoka. Oh, Rĩrĩa Jesu Agoka. Okay, rĩu no tũkũina, no nĩ ngwendaga rĩrĩ, nĩ ngwendaga he rwĩmbo ngwendaga twambe tũmahutĩrie hanini. Hena rwĩmbo rwĩtagwo Jesu Nĩwe Hinya Wakwa, rĩrĩa kũhutĩtie harĩa kĩambĩrĩria, Nĩguo ngũhutĩtie. Nĩgetha tũrĩkĩre TV-inĩ. Twacokereria rĩ, rĩu ũgũtũhe wũira. Nĩ tũĩ wa nĩ twaigua ũthiĩte, wambire wathiĩ Netherlands, rĩu nĩ wathiĩ UK, na twĩ mwaka wa 95. Nĩ ũgũtwĩra kana nĩ ũrĩ wathiĩ bũrũri ũngĩ, kana nĩ ũgũtwĩra kana nĩ kũrĩ maũndũ ũrĩ wacemania namo thabarĩ-inĩ cia gũkũ na nja ya bũrũri. No nĩ twacokereria, koguo amba tũhutĩrie rwĩmbo rũu rwĩtagwo Jesu Nĩwe Hinya Wakwa. Rwĩkĩrwo ibungo igĩrĩ harĩa, tũcoke tũcokererie. Okay. Jesu, oh, hallelujah, nĩwe hinya wakwa. Jesu nĩwe hinya wakwa, nĩwe mwĩhoko wakwa. Jesu nĩwe hinya wakwa, nĩwe mwĩhoko wakwa, nĩwe mwĩgitio wakwa, nĩwe ũteithio wakwa, nĩwe mwĩgitio wakwa, nĩwe ũteithio wakwa. Jesu nĩwe hinya wakwa, nĩwe mwĩhoko wakwa. Rĩu rwĩtagwo Jesu Nĩwe Hinya Wakwa, na nĩ nyĩmbo irarathima andũ aingĩ mũno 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 mũno, na andũ angĩ ona maramaka makenyita mũtwe maririkana atĩ nyĩmbo icio ikĩinwo matiarĩ aciare. He mũndũ aiga hai, ngeithĩria Paul, nĩ arathimaga ngoro yakwa mũno na nyĩmbo ciake. Ũcio etagwo Nancy Gathamuri. Mũndũ ũngĩ haha ũretwo Sami wa Hell's Gate akaiga, "I'm watching from Githurai 44. It's a real TBT. Aki, I am really blessed." Haya, andũ nĩ akenu mũno. Hena mũndũ raiga twĩ hamwe mũno, cietagwo David. Okay, hena mũndũ raiga okay, JJ Transformer no gũkena arakena nĩ rwĩmbo rũu Jesu Nĩwe Hinya Wakwa. Ũmũthĩ ndathimĩtwo mũno. Andũ nĩ aingĩ mũno maratwandĩkĩra na makaiga ũrĩa marathimĩtwo, na angĩ maratwandĩkĩra kũrĩa kũhĩtũkĩra Facebook page ĩtagwo Gĩkũyũ Television. No rĩu nĩ kwenda tũcoke handũ heho mũndũ ũgwĩtwo Paul. Nĩ tũgũtigĩrĩria atĩ ita rĩa mbere wathiĩ na watwarwo no nyĩmbo kũrĩa Netherlands, wĩ kĩrathi gĩa kanana. Ĩĩ, standard 8. Wacoka rĩu ningĩ nĩ twaigua nĩ wathiĩ wathiĩ gũthoma kũrĩa 95 95. Ĩĩ. 95. 95 nĩ wathiĩ UK gũthoma. Hihi nĩ ũthiĩte nja ya bũrũri hĩndĩ ĩngĩ? Aca. Kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndathiĩ nja. Kuma hĩndĩ ĩyo ndũrathiĩ? Ĩĩ, ndirĩ ndoimagara hĩndĩ ĩngĩ na ngari hihi. Ihinda rĩrĩa rĩgũka. Na nĩ ndĩrona na mairia na marundurundu. Ngai nĩ ekũhingũra mũrango. Amen. Amen. Thengiũ mũno. Nĩ nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũraigua ũkĩina, ũkĩaria story ici ciothe, kwanza mũndũ aigua atĩ wambĩrĩirie kũina wĩ thukuru akona a we ndũkĩrĩ thĩna ũrĩte. No twende rĩu kũigua karũgano ga Paul Njoroge, mĩambato na mĩikũrũko ĩrĩa wanahĩtũkĩra, tũmĩrĩrie mũndũ wĩ harĩa. Ah, reke ngwĩre, bwana Makũmbĩ, aini, mũini angĩgoka akinyanĩre, nĩ akoragwo agereire kawerũ fulani. Ta rĩu niĩ mwene nĩ ngũririkana nĩgetha njũke kũina, tiga niĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai andathimire nakĩo nĩ mwarimũ ũcio wanũtire ndĩrĩ o thukuru atĩ ndĩna kĩheo. We mwene nĩwe warũgamire naniĩ. Koguo niĩ rĩ, Ngai witũ nĩ anjiguĩrĩire tha, tondũ ndiathumbũkire na ndiagiĩkire ũrĩa mũini mwerũ athumbũkaga angĩkoya nyĩmbo icio ciake acitware studio nĩgetha cikorwo atĩ ciĩ CD-inĩ kana hĩndĩ ĩyo ciĩ kaseti. Koguo niĩ kĩũini-inĩ ndikuga atĩ nĩ ndarĩire thĩna mũno gũthiĩ studio na kũina, tondũ hĩndĩ itũ nĩ wathiaga wakora producer aka, we aga finance wĩra ũcio, akaruta mbeca ciake, we ũgoka na nyĩmbo, ũgacina na mũkanjia nyĩmbo icio gũci market. Koguo no nĩ ngũmĩrĩria aini, tondũ rĩu producer no nĩ magĩthire. Ũrĩa arĩa twetaga producer rĩ, rĩtwa producer, arĩa twetaga producer hĩndĩ ĩyo nĩ aroka na mbeca, nawe ũroka na nyĩmbo, agakũingĩria studio ũkaina, mũkaruta wĩra mwĩ hamwe. No rĩu rĩtwa producer nowadays nĩ rĩagĩcenjirie, tondũ ta rĩu ona ingĩkorwo nĩ niĩ ndathiĩ studio niĩ mwene, ndaruta mbeca icio na ndetwara studio rĩ, ũcio ũrarekondi nĩ producer wakwa, no rĩu ti ta producer ũrĩa wa gatene. Nyume hau njuge atĩrĩrĩ, mũini ũrĩa ũngĩkorwo akĩgerera mathĩna, tondũ hĩndĩ ĩyo no ndakĩcemanagia na aini, nĩ ndonaga aini marenda kũina, na nĩ ngũririkana kĩhinda kĩu twakoragwo na Sami Kĩarie, tũgakorwo na Kamũrigo Stanley Njoroge. Aini acio twakoragwo nao hĩndĩ ĩyo gwakoragwo na thĩna mũno, na rĩmwe no watwaragĩra producer nyĩmbo, ui agakwĩra thiĩ goka next year. Hĩndĩ ĩyo wĩna mĩeri ĩno ũtarĩ warĩha nyũmba. Koguo nĩ kwarĩ thĩna mũingĩ mũno, na mũini ũrĩa ũngĩ ũngĩkorwo akĩgerera thĩna-inĩ rĩ, ingĩmwĩra tu ehoke Ngai, neterere Ngai, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ. Na o ũkĩinaga, mũndũ nĩ arĩ maũndũ make ma hapa na pale ma kĩmũtũrĩre. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, we mũtũrĩre waku rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũngĩũmĩrĩria mũndũ ũratwĩrorera, ona no ũkorwo ti mũini, no nĩ endete ũini waku, no ende kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ? Alright, no nyende kũmĩrĩria mũndũ ona korwo ti mũini. Rĩu twarie ũhoro wa mũtũrĩre in general, atĩ mũtũrĩre nĩ ũrĩa wa ũkua. Ũndũ ũngĩ, mũtũrĩre nĩ ũrĩa weciria we. Ona Biblia yugaga, "As a man thinketh, so he is." Ũrĩa mũndũ eciragia nĩguo atuĩkaga. We nĩwe ũtuĩkaga mũmbi, ũkeyũmbĩra mũtũrĩre waku mwe mwene na meciria maku. Ta rĩu niĩ na ndiguaga thoni ngĩkiuga ũguo, na andũ aingĩ nĩ makĩũĩ, a mũtũrĩre wakwa no wathire ha ũgĩteretha, na andũ aingĩ, ona bwana Makũmbĩ gwĩciria nĩ ũĩ wĩra wakwa, na ngĩnyua njohi mũno. Na bwana Makũmbĩ, reke ngwĩre, kuma mĩaka ta 15 ndoima London rĩ, tondũ nĩ gũkĩrĩ o maũndũ marĩa mathire na mbere rĩ, ndanyuire njohi nyingĩ mũno. Nĩ nyuĩte cang'aa. Cang'aa. Mũthuri ũyũ ũrona haha, niĩ nĩ nyuĩte nginya cang'aa, nĩ nyuĩte, nĩ ngucĩtie bangi, na ndiĩtigagĩra ngiuga ũguo tondũ Mwathani nĩ akũrire. Na mĩaka 15 ithe ta rĩu ona andũ arĩa maranyona ũmũthĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ manjĩrĩgĩte, ona kũrĩ ũmwe twacemanirie Nairobi ndĩ street-inĩ ĩno, andora akĩona ũrĩa nĩ Paul Njoroge, oĩ Paul Njoroge nĩ akuire. So agĩtema ihenya agĩkĩra mwena mwena ũrĩo. So ndĩrenda kuga atĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũriũkagia. Reke ngwĩre, bwana Makũmbĩ, niĩ gũthira, ũhonokio ũkahana ta wehera thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, ona ti kũhana, ũkehera, na ngakorwo nĩ ndaingĩrĩra ũnyui-inĩ wa njohi nginya cia ibango, ngakorwo rĩu nĩ nda the vision kana kĩoneki gĩakwa kĩa ũini nĩ gĩathira, na ũhoro ũcio ngakorwo hana mũndũ ũtuĩrĩirwo cira ya condemn, ya kũragwo, na ũhoro ũcio ũgathira. In fact, he mũndũ ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, we Ona tũtũraga twetereire mũtangathi mũna agwetire kameme-inĩ tũgĩtwo ĩ tũkĩrĩa gĩtheri ithuĩ tũcoke tũinũke mathiko makwa. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, koguo nĩ ndekĩirwo mathabu na cira wakwa ũgatuo na bairo yakwa ĩgacainwo na ĩkahingwo. Nĩguo. No ndĩrenda gũka kũhe mũndũ kĩĩrĩgĩrĩro. Niĩ nĩ mau ndakĩgeragĩra ma njohi. Hihi kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩgerera maũndũ mangĩ ma mũtũrĩre mangĩkorwo makĩmũthĩnia. Wahota gũkorwo bairo yaku nĩ ndware igoti-inĩ rĩrĩa rĩtwaragwo, ndiguaga magĩtwo kamati ya kamati ya Ya roho ya roho chafu. Ĩĩ. Bairo yaku no ĩkorwo ndĩtwarĩtwo kũ na ĩgacainwo na ĩkahingwo na ĩkaigwo. Nĩguo. Kũu no gweterera metereire kuona ũkĩringa thĩ. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, aha, Makũmbĩ, ona nĩ ũnjũĩ. Nĩguo. Angĩkorwo Ngai nĩ anjoketie, angĩkorwo Ngai nĩ niĩ ndakomaga nginya Nyamakĩma, nĩ ũĩ twagĩtũraga hau River Road Simba Center, Ĩĩ, ma. na nĩ ũĩ nĩ ngomete nginya Nyamakĩma hana cũkũra mũthuri. Nĩ kũrigwo nĩ mũndũ nĩ athogothanaga nĩ maroho. Ũndũ ũngĩ kwenda kuga nĩ harĩ roho wĩtaga gũtigĩrĩra nĩ warĩa tĩri kana nĩ warĩa mbamba. He roho ũtũraga umaga andũ thutha, na ngũmĩrĩria mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, atĩrĩrĩ, atĩ ndũgetĩkĩre gũkua ngoro. Nĩguo. Niĩ Ngai nĩ kũnjiguĩrĩra anjiguĩrĩire tha, tondũ arĩa twanyuaga nao rĩ, ona amwe marĩ aini na hunjia ta niĩ rĩ, woime irima. Na tikuga manyuaga mũno kũngĩra, ona tokorwo ndĩ ndanyuaga mũno kũmakĩra, but ũhoro wa ma niĩ Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha, na tikuga ndĩ mwega kũmakĩra. Nĩguo. No hihi Ngai endaga ngorwo ndĩho nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ na ihinda rĩngĩ rĩgũka. Nĩguo. Njĩre mũndũ ũcio ũragerera kaũndũ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndakiraga ngaigua ona ta ingĩruta muoyo kana ĩ gũkĩaria ma. Ĩĩ, ma. Roho wa suicide nĩ wanjemaga, no nganyita tu, ngomĩrĩria tu, ngoiga no ngũthiĩ na mbere tu o ũguo kũhana. Ngĩu arata akwa othe rĩu, ona ndũngĩkĩenda gũkorwo wĩna mũrata ũhana ũguo. Ĩĩ, ma. Rĩu ngĩhana mũndũ kĩndũ gĩtarĩ kĩene, no nĩ niĩ ũyũ ũmũthĩ. Niĩ ũkĩanyonire ũi bwana Makũmbĩ ndahanaga rwagĩ. Rĩu ndathirĩte kwanja, tondũ ndaima rĩu Nairobi ndathire gũikaraga Gĩthũrai 44. Kũu nĩkuo andũ arĩa maikaraga Sonic Gĩthũrai nĩ maramenya ũrĩa ndĩroiga. Kũu rĩu nĩkuo ndanyua njohi, njohi ndanyua mũno. Nĩ kũrĩ Ngai Nĩguo. ũcenjagia maũndũ, na nĩ kwenda mwĩroreri witũ ehoke Ngai ũcio. Mwĩroreri witũ, gũtiramakania marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera, nĩ tondũ we ndũgũkua, nĩ ũgũtũra muoyo ona rĩu kũritũhĩte rĩ, marĩa mũndũ angĩkorwo akĩgerera nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ. No oneke ta ikaraga kũringana na muonere witũ wa maũndũ, no ihinda rĩake rĩakinya, mandaceragĩrwo, okaga agagũthambia ta ũrĩa maandĩko Zakaria 3 yugaga, atĩ okaga agagũthambia, agakũruta nguo icio cia gĩconoko na agakuoha kĩremba, na to mũhaka gĩgĩkorwo gĩ kĩa mwĩrĩ. Agacoka agatha mũraika, ũgatuĩka wa gũtũgĩrio o ta Mordekai nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Kĩrĩa tu Jehova Ngai endaga no ũhoro wa kwĩrira Nĩguo. na gũikara wĩ thĩinĩ wake na kiugo. Condition no ĩyo, ũthingu na ũtheru na Nĩguo. wĩhokeku. Good. Rĩrĩa tũingĩrĩre rwĩmbo rwĩtagwo Rĩrĩa Jesu Agoka, tũhutĩrie hanini. Rĩrĩa Jesu agoka kũnyita andũ ake matware igũrũ, itũko rĩothe rĩrĩkamũna agĩcoka no thamaki. Wũi wũi, makarĩra arĩa othe mamoragire. Haleluya, magakena arĩa othe mamwendete. Mathayo Ngai aroigire, irathimo ciroka ciĩmana. Nĩnyonete mũrata mwega, mũrata mwega gũkĩra othe. Jesu nĩwe mũrata waku, nĩngũmwenda gũkĩra mbere. Nĩnyonete Rwĩmbo rwega mũno na nyĩmbo ciaku mũndũ ũgwĩtwo Paul Njoroge nĩ irakenia andũ mũno na iramacokia kũndũ kũraihu. Andũ aingĩ ndĩrona makiuga nĩ iramacokia kũndũ kũraihu mũno, na he mũndũ wakenio nĩ ciugo, he ciugo waria, ta reke ndĩcicokere. Etagwo Grace Gĩtonga, aiga ciugo njega mũno na cia bata, atĩ onakorwo bairo nĩ nyandĩke na ĩkahingwo, tũtigũkua ngoro. Amen. Amen. Nĩ ciugo cia bata mũno, nĩ ciomĩrĩria andũ aingĩ mũno, na nĩ nyonete mũrata mwega, he mũndũ wakenio mũno nĩ rwĩmbo rũu. Good, good, good. He mũndũ ũraiga haleluya, no kũrathimwo, haleluya, magakena arĩa othe mamwendete. Oh, nĩ rũrĩa ũkũinĩte rĩrĩa Jesu agoka. He andũ nĩ aingĩ mũno maratwandĩkĩra na gũtwĩra ũrĩa maratwarana na ithuĩ wega rĩrĩa Jesu agoka. My favorite. Haya, woi woi, makarĩra. Ũcio nĩ Magi Mũriũki. Haya, Paul, tũhana rũgano rwaku atĩ njohi nĩ wanyuaga. God have glory. He mũndũ waigua rũgano rũu rwaku rwatwarana na rũgano ta rwake, koguo akiuga Ngai amũkĩre ũgoci. Amen. Na nĩgetha tũkorwo tũkĩhutĩria andũ rwĩmbo rũngĩ rĩ, tondũ nĩ tũtigĩtie nyĩmbo ingĩ cigana na tũkũmahutĩria rĩ, ta 200 ũguo. Ta 200 no tũkiumire gũkũ thinacara. Aya. No nyende rĩrĩ, nĩ ndĩrenda wambe ũmenyithie mwĩroreri ũrĩa kĩamba gũgũkinyĩra ona nĩgetha tũtikariganĩrwo, tondũ nĩ ngwenda, kwĩ mũndũ ona hihi wĩ kũraihu kana wĩ diaspora na no ende, nĩ arigagwo wathire kũ, na no ende ũkamarathime kanitha-inĩ kwao kana kũndũ gũtiganĩte. Ũguo no nyende ũtũhe namba yaku na ũcoke ũtwĩre ũrĩa wĩtaga Facebook. Okay. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, niĩ njĩtagwo Paul Njoroge ũrĩa ngugĩte. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 317 117. Njokere rĩngĩ, 0718 317 117. Na ũngĩenda kũnginyĩra na mtandao-inĩ, kana reke nyambĩrĩrie na email. Email ũgũthiĩ njoroge paul at 621 at, sorry, njoroge paul 621@gmail.com. Good. Na hihi ũngĩenda gũthiĩ maũndũ-inĩ ma YouTube, nĩ Paul Njoroge Official, especially andũ arĩa mangĩenda gũkinyĩra nyĩmbo ciakwa ciothe ciĩ hau. Subscribe ciĩ kũu ciothe icio tũraina, no cikore through Paul Njoroge Official, YouTube na kũrĩa kũngĩ. Facebook? Facebook no yo Paul Njoroge Official. Paul Njoroge Official. Ĩĩ. Thank you mũno. Nĩ he mũndũ ũrenda tũmũinĩre rwĩmbo rwĩtagwo Kĩndũ Kĩega. No tũtanamũinĩra rĩ, he kiugo kĩngĩ ingĩenda, tondũ ndungata ya Ngai rĩ, he kiugo kĩngĩ ingĩenda kĩa ndagĩka 1 kana ndagĩka 1.5, ũngĩũmĩrĩria mũndũ ũngĩ wĩ harĩa nĩ aigua tũkĩmũmĩrĩria na kĩrĩa kĩa mbere. No nyende tu, nĩ ũndũ wa kũrĩa Ngai akũrutĩte rĩ, ta kũhe kiugo gĩkuhĩ tu gĩa kũmũmĩrĩria. Rĩu tondũ maguta megũkĩte o ũguo bwana Makũmbĩ rĩ, ngũcoka o hau kiugo-inĩ kĩu ndĩgĩkindĩre. Reke tũgĩkindĩre. Bairo yakwa, tondũ nĩ nyendete kwĩhũthĩra, ndiendete kũhũthĩra andũ angĩ. Njuge atĩrĩrĩ, gũtiramakania kana bairo yaku nĩ yandĩkirwo na ĩgĩtwarwo mbere ya jaji na agĩtua itua rĩrĩa atuire atĩ we ona ndwagĩrĩirwo nĩ gũtũra, ona korwo bairo yaku nĩ yandĩkirwo na ĩgĩcainwo atĩ maũndũ maku nĩ mathira, bairo yaku no ĩkorwo nĩ yandĩkirwo na gũgĩtuĩka wĩra waku nĩ wathira na ĩkĩhingwo na ĩkĩigwo, ihinda nĩ ikinyu Ngai amĩgucie, amĩcine, akũguũrĩrie bairo ĩngĩ njerũ, nĩ tondũ Ngai nĩ akũũrĩirie bairo ĩngĩ njerũ. Gũtiramakania bairo ĩyo yaku yandĩkirwo na ĩkĩhingwo na ĩkĩhithwo nĩgetha gũtikanagĩe ũndũ ĩgatuĩka destroyed, nĩgetha mũtũrĩre waku ũtũre ũrĩ o wa gũthĩna. Ngai aroiga atĩrĩrĩ, bairo yaku ya mũtũrĩre wa bamĩrĩ ĩrĩa yandĩkĩtwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkagĩa na bamĩrĩ ĩrũgame, ona niĩ nĩ ndageretie bamĩrĩ na ĩkĩrĩma, no rĩu Ngai nĩ angũrĩtie bairo ĩngĩ na akahe mũciĩ ũngĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtiramakania marĩa ũragerera mũtũrĩre-inĩ waku, ciana ciaku no cikorwo bairo yacio nĩ ciandĩkirwo na ĩgĩcainwo na ĩkĩhingwo, Ngai nĩ arahingũra bairo njerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre. itũ ona thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ngai nĩ arahingũra bairo njerũ. Amen. Egũteo ngũrũ, ahingũre ĩngĩ njerũ, nĩ tondũ etagwo Ngai na ndacenjagia, na nĩ arĩ hinya na nĩ ahotaga. Haleluya. Amen. Amen. Ciugo icio tũcikindĩre na kĩndũ kĩega Amen. no thakame. Amen. Good. Hallelujah. Oh. Kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesu yaitĩirwo kwĩya wathani mwene nĩguo honoke. Kĩndũ kĩega no thakame, kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ya Jesu Kristo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo, rĩu nduĩke wake nake wakwa. Ona korwo we wĩna mehia manene atĩa, nĩũgũthambio nĩyo, ũthambio nĩyo rĩu ũthere kũna. Kĩndũ kĩega no thakame, kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega. Ya Jesu Kristo, rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Paul Njoroge. Rĩu tũikĩrĩka-inĩ rĩa mũico na ndũmĩrĩri cia haha nyingĩ mũno. Grace wa Naivasha anjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Ah, Paul karĩ brother ya first officer Jeff Njoroge. Kũrĩ andũ moigaga ũguo. Nĩ andũ maigaga ũguo. Ĩĩ. Haya, Simtakanyi akanjĩra ngũgeithie mũno. Isaac Mr Hope nake akaiga ĩĩ gũtirĩ ũndũ wa mũkenia ta bairo njerũ. Mr Hope rĩ, Ĩĩ. nĩ niĩ ndĩmũmentĩte. Aya, nĩguo. Mr Hope na maya Eh. na ndimenyaga kana nĩ mũmathai kana ndimenyaga nĩ agĩkwĩra. Nĩ agĩũka haha, nĩ tũrarĩtie ira na ngamwĩra nĩ ngũmwĩta gũkũ, nĩ agatũtarĩria rĩtwa rĩu. Okay. Agĩtwĩra kana nĩ mũmathai. Ĩĩ. Mĩtambo-inĩ mũno na nĩ akenio mũno nĩ ũini waku na njĩra atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩamũkenia mũno nĩ bairo ĩyo njerũ ĩkũhingũrwo. Amen. Ngai nĩ arahingũra bairo njerũ. Amen, amen. Ũcio nĩ Rĩndia Mũniũ. Amen. Haya, Grace akaiga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ya Jesu. Amen. Disam Karusi akaiga twĩ hamwe mũno na ona ndaraigua ndangĩenda ume gũkũ thĩinĩ wa studio. Oh my. Niĩ ndĩ wa Jesu nake nĩ wakwa kũna. Amen. Haya, sio mama blessing. Haya, ndũmĩrĩri nyingĩ nyingĩ nyingĩ, rathimwoi mũno. Thank you nĩ tondũ wa gũtũrehera mũini ũcio Grace kuma kũrĩa mwena wa Naivasha. Na tũkĩrĩkĩrĩria, Esther Njenga onake nĩ akũgeithia mũno na akaiga e mĩtambo-inĩ sana, na mũndũ ũgwĩtwo Shiko Karis onake e mĩtambo-inĩ mũno, akaiga Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Kĩũria kĩrĩa ingĩenda gũkũria niĩ hakwa kĩũmbe tũkĩrĩkĩrĩria, tondũ tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ, twĩna ndagĩka 3. Njĩra atĩrĩrĩ, Paul Njoroge, nĩ ũinĩte nyĩmbo nyingĩ na nĩ mĩaka mĩingĩ ũkoretwo ũkĩina na nyĩmbo ciaku ciĩna ũkũrũ wa mĩaka mĩingĩ kuma 20 kĩndũ, mĩaka ona rwa mbere nĩ Ndorete gwĩka anniversary ya mĩaka 30 30 thĩinĩ wa wĩini. Ĩĩ. Haya, rĩu kũrĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, na niĩ ngĩũrĩrie ho, hihi nĩ watigire kũina biũ kana nĩ ũcokete thutha ũyũ riko na ũgoka na rwĩmbo rũngĩ? Wow, rĩu ma rĩu rĩ, nĩ hĩndĩ rĩu njũkĩte. Nĩguo. Nĩ njokete. In fact, already nĩ rekondĩte nyĩmbo 2 njerũ. Nyĩmbo 2 njerũ. Rũmwe rũretwo Ngai ũtahotagwo, rĩu rũngĩ rũretwo Muohani Nguraro. Muohani Nguraro. Tondũ rwĩmbo rũu rwokire thutha wa niĩ mwene Ngai akũrestore, tondũ nĩ anjohete nguraro. Ngiuga tu ndĩmwĩre wĩ muohani nguraro. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩ ũnjohete nguraro Nĩguo. cia mũtũrĩre iria ndanagurara. Nguraro iria ndanagurario nĩ njohi na maũndũ marĩa mangĩ mathĩ, wĩ muohani nguraro. Nĩguo. Na niĩ ngoro yakwa ĩkĩigua nĩ ngwenda kũgayana kĩrathimo gĩkĩ na arĩa mathikagĩrĩria na mendete nyĩmbo ciakwa, atĩ onao ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ muohani nguraro ũrĩa ũgurarĩte maũndũ-inĩ marĩa aragerera ngoro-inĩ ciao na maũndũ ma mũtũrĩre. Atũgereire amohe nguraro, Nĩguo. nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtuohaga nguraro Amen. na akahonia. Rwĩmbo rũu rwa nguraro nĩruo ũgũtũhingĩra naruo, no ũtanatũhingĩra naruo rĩ, nĩ ũgũtũririkania namba cia thimũ rĩngĩ, na oho rĩ, hihi kũrĩ andũ ũngĩenda gũcokeria ngatho kana mũndũ hihi ũngĩenda gũtambũra kana kũgeithia na ndagĩka ĩmwe ũguo. Okay. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Thank you mũno, bwana Makũmbĩ. Nĩguo. Nĩ ndakena. Ngai witũ aromũrathima na crew yothe. May God bless you so much. Rĩu niĩ ingĩenda gũcokia ngatho wa mbere kũrĩ mwendwa wakwa wĩtagwo Sue, nĩ kũrĩa Seattle, Washington. Ngai witũ aromũrathima, nĩ arũgamĩte mũno naniĩ na akarũgama mũno na ũtungata ũyũ, na Ngai witũ aromũhe hinya na athiĩ na mbere kũmũrathima. Amen. Njume hau njokerie maitũ wa mbui ekũrĩa ndenderũ, ithuĩ nĩ maratwĩrorera. Ngatho na arĩa tũciaranĩirwo na mageithĩke mũno othe harĩa mangĩkorwo marĩ. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia jeci ya mwĩki, andũ othe jeci ya mwĩki boda boda, nĩ ndamũgeithia mũno harĩa mũrĩ, mũgeithĩke. Mana ngua hĩndĩ ĩyo rĩu ndageragĩra werũ mũritũ mũno, Ma. ndirĩ mbia, makangua makanguo na ita na boda boda, ithe ti wega kũmarikoganize. Ma. Na mageithĩke mũno jeci ya mwĩki. Inyuothe aratakwa, tondũ mũrĩ aingĩ mũno rĩ, mũgeithĩke mũno nginya Gĩthũrai 44, arĩa jeci ĩrĩa yothe twatũraga nao. Ngai witũ arongũrathima na mũke mũcame wega ũyũ wa Mwathani. Kũu ndigũcoka rĩngĩ, tondũ nĩ nyumĩte meri ya mĩhang'o. Thank you mũno ma, nĩ tondũ o ta ũrĩa rwĩmbo rũu wainĩte, nĩ nyumĩte meri ya mĩhang'o, rĩu nĩ umĩte meri ya mĩhang'o. Amen. Na kĩndũ kĩrĩa kĩangenia nĩ kuona riri ũrĩa Ngai akũhumbĩte naruo. Amen. Naguo na tũgakiuga atĩ gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩ, ũguo kiugo kĩu wahũthĩra kũ restore. Restoration. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩ ũtangĩ Ngai atangĩ restore mũtũrĩre-inĩ wake. Koguo ona arĩa marona ta manyuĩte mũno kana ta mehĩtie mũno, wega mamenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa kũhingũra bairo njerũ. Nĩ kũrĩ. Amen. Thank you mũno. Niĩ ndakena mũno na ndatĩĩka mũno nĩ tondũ wa gũgwĩta Amen. no goka ũkanyonera mathaa mau merĩ. Amen. Ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno na njuge Ngai wa moya kũrathime. Amen. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ ingĩgagwĩta rĩ, ĩ warĩkĩrĩria nyĩmbo cigana ũna njerũ, githĩ to ũgagĩũka? No ngoka. Ona ndagĩkena mũno nĩ mũhũrĩre waku wa ngita. Thank you. Ndacanjamũra gũkũ mũno nginya kwagĩa na rĩera rĩngĩ. Amen. Thank you. Thank you, na nĩndakenera Ngai nĩ tondũ wa gũkũrathima. Amen. Na nĩ ma mbeũ ya Ngai ndĩũraga. Amen. Ndĩndetĩkia atĩ Amen. ona andũ aingĩ nĩ metĩkia atĩ mbeũ ya Ngai ndĩũraga. Ona kwĩ Amen. mũndũ wakwa ona arigwo ai rĩ ndakĩmuonete athirĩte ũguo kugaga waiganaga rwagĩ. Na ti rwagĩ ũrĩa wĩinaga na ngita. Rwagĩ rwa mosquito. He mũndũ wakuona arigwo kaĩ gũthiaga atĩa. Nĩguo. No tugire atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ya Jesu Kristo. Kwa Ngai nĩ kwega. Nĩguo. Kwa Ngai no kuo. Nĩ ndageretie mothe, no nĩ maremire. Rĩu mũndũ nĩ ageragia, bwana Makũmbĩ, gwetha thayũ. Ma. Rĩu ũgetha thayũ ũkanyua, rũciũ rĩ, ũrakora o thĩna ũcio gwetereire hau warĩ. No kwaingĩra kwa Ngai, akũnyotoraga, agakũhe maĩ ma muoyo, na ndũnyotaga rĩngĩ. Good. Mũndũ gwĩtwo mũini Dorcas, ũinĩte mwĩgitio, aiga mũini ũcio ekuo mũno, mwĩre kana no abundithie gũthaka ngita. Rĩu nĩ ndaheana namba, twaranĩrie nyuma ya hema. Sawa, na nĩngũkwĩrĩte nĩ ũkũmĩcokera. Waiga nĩ 0718 07 18 317 117. Thank you mũno, mũndũ ũgwĩtwo Paul Njoroge, na Ngai akũrathime na athiĩ agĩkũruta gĩkĩro kĩmwe agagũtwara gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ, tondũ we eciragia, atwĩciragia meciria mega na meciria ma thayũ. Amen. Ngũrĩkĩrĩria haha nĩgetha nawe rĩu rwa nguraro nĩ ũgũtũhutĩria hanini. O hanini tu, onokorwo nĩ kĩbungo kĩmwe. Ndarĩkĩrĩria haha rĩ, ũtũhutĩrie rũu rwa nguraro. Ngatho cia mwanya, mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, we wetĩkĩra gũikara mĩtambo-inĩ ĩno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga, Throwback and Testimony Thursday. Nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũira wa Paul Njoroge nĩ watũma wende Ngai ona gũkĩra mbere, na nĩ ũgũtũra kwa Ngai, nĩ ũgũtũra ũtungataga Ngai, tondũ gũtungata Ngai nĩma gũtirĩ hathara. Na Ngai ũcio twerwo wa restoration nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete na nĩwe tũgũtungata, nĩgetha acokie kĩrĩa gitũ kĩarĩtwo nĩ memenyi, kĩrĩa gitũ kĩarĩtwo nĩ itono na ngigĩ, na nĩguo gũtũcokerera na gĩcoke kĩna riri mwerũ. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera, njuge njĩtagwo Makũmbĩ Pilot. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ na thaa 4 ciahanda. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo twĩna mũini wĩtagwo Mary Kĩhara, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Nĩ njũĩ nake ena ũira na handũ-inĩ ha mũndũ ũgwĩtwo Jose Valencia na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri, ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega. Bye bye, God bless you. Ũrĩa ũracoka thutha wakwa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Angi, Angi wa Mose, nĩwe ũgũka na mũhunjia. Mũndũ ũgwĩtwo Paul Njoroge, tũhingĩre na rwĩmbo rũu rwĩtwo Mbura. Mwathani rĩu nĩ twaigua mũgambo waku wanagia na nabii ona arĩa tene nguraro twĩna nyingĩ cia mũtũrĩre kũcito Mwathani nĩkũbataire kũhani nguraro cia mũtũrĩre.